Nĩ igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩgucanĩrio kwa ihinda kuma rĩhĩtũkio kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kũrĩa acirithania makoretwo magĩtigĩrwo wĩra wa gũtuithania kana Mũkenya no akũrengwo igoti rĩrĩ kana ca. Ũmũthĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo rĩhũrĩire mũcumarĩ ũngĩ harĩ kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ waki wa nyũmba cia raithi kũrĩa rĩregete kũrũgamia itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩendekithĩtie igoti rĩrĩ rĩtige kũnganio kuma kũrĩ Akenya amu nĩ mũgarũ na watho. Acirithania Lydia Chode, John Mativo na Mwaniki Gacoka arĩa maratongoragia cira ũyũ nĩo mareganĩte na wendi wa thirikari wa gũthiĩ na mbere gũcerehũra mĩcara ya Kenya arĩa andĩke mawĩra nĩguo gũtwarithia na mbere waki wa nyũmba ici. Rĩu acirithania makiuga cira ũyũ ũthiĩ na mbere ũngania wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩ mũrũgamie. Kũringana na ndũmĩrĩri ya acirithania ya gũthiĩ na mbere na ũngania wa igoti rĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ mũgarũ na watho, kuona igoti rĩngĩgakinyanĩria itua rĩa atĩ igoti rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho, Mũkenya ndagakorwo na ũhoti wa gũcokerio mbeca iria angĩkorwo arengetwo iria cingĩkorwo irĩ mũgarũ wa watho. Ningĩ kwaga mũtaratara wa watho wa ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gũkoneka ta mũhĩnga ũngĩ mũnene harĩ gwĩtĩkĩrio kwa igoti rĩrĩ, o hamwe na uge wa igoti inene wate igoti rĩrĩ rĩtirĩ na ũigananu kuona rĩendekithĩirio o kũrengwo mbeca harĩ Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Nĩ itua rĩkinyĩire Akenya na kũhĩmbĩrio nĩo na gĩkeno. O igoti rĩrũgamagĩrĩra kĩhoto kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa katiba ĩrĩa itũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maugĩte it's an unconstitutional nĩ kuga ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wa katiba itũ. Koguo igoti rĩna kĩhoto kũrũgamia na kũrĩagĩra kĩene igoti rĩu. Tũkũhoya president Ruto afuate ũrĩa igoti rĩatua na andũ a Kenya Kwanza maheshimu igoti matongoretio nĩ president na andũ acio kĩothe. Gũkũ maugĩte ũhoro wa kũhĩtũkia gwĩtia igoti kĩa hinya, ingĩhoya tondũ marũgamia nĩ igoti macenjio rũciũ moke na ũndũ ũngĩ mwerũ tiga ũcio wa gwĩtia andũ igoti kĩa hinya. Aingĩ ao makoneka kũnogio nĩ wongerereku wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrarigĩrĩria moko-inĩ ma thirikari kĩrĩ ta magoti. Itua rĩa igoti rĩa nyũmba ũguo rĩatua nĩ matheri tondũ igoti rĩatua ma no ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu niĩ nĩ ngwenda njũrie igoti project icio rĩ tondũ nĩ cirĩte mbia rĩ cigũcoka cithiĩ nakũ, cigũteanĩrio ũguo mbia cia Mũkenya ciũrĩre iria koretwo akĩrengwo. Niĩ no njũrie na gĩtĩo tu igoti rĩtĩkĩre gũikara thĩ na president wa Kenya mahote gũthondeka njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Kumana na itua rĩrĩ rĩu ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ andĩkani othe kũrũgamia ũrengi wa kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩrenga harĩ aruti a wĩra a othe. No kĩũria kĩnene nĩ harĩ itua rĩrĩ rĩatiga kĩoneki gĩa thirikari kĩa waki wa nyũmba cia raithi kuona kĩgĩna gĩkĩ nĩongerera mwĩhoko mũnene harĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ici iria irathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa rĩu gũkinyanĩra kana kũharagana gwacio gũtigĩtwo moko-inĩ ma magoti. Harũinĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.